Kagai nitwahoya gwitikirika niwe nitwanengera na mururi mokoini maku nigetha nakio murathime o mutuge no mwike wega mwathani are matongoretio niwe matire mahotwo itikira gukorwo ri wa mwena witu rathima wira moko maitu mwathani ithu hamwe na mururi witu murithi mwega uturithie no tumenyerere na ungiona uru wothe mwathani utuhire nitwacokia ngatho ni uri ugiteire bururi uyu ni uri ugiteire mwirori witu mwathani mabatara maitu mothe twamahithia na kuriwe owe muthamaki mwega utari wa jambanio na nigetha witikire gutura na ritho ria tha thini wa Kristo tukithe ngai thai thia ngai thai oya ndirehoka haria ukire ni wetike hamwe nani na ni hati mahinda maya ni megugitwagirira nijoe mambo imebadilika kidogo nikio tari kanoni kariukaga hwaini riu mambo inashenjia kidogo tu lakini kwa neema tuko na tutatomboa sivyo urato mukire mbona uri kujitha ko maina kiubo mushera wa bare ya mutemere mathani ndo mwangira ke maina ne awa kuma kuria account ya itanga kuria account ya muranga kuria gwaitonga kuria kiharo mukuranya gathanga nikuo mucie we kwanyu nikuna wi mwena uriko uranyamukira ukireko no ujeri gwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni ati Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook akoma ina kiumo tugakwaranithia ni kwenda na matiko getua shira tuigane no runingi tutina kiuga githe javana ni haria tugaga atiriri kava kuyaria ni tondu kiri ngoro gitiri kia hotana mambo inabadilika kidogo maundu marathi macenjetio na uko siasa ine ni urona uria maundu maraikara na kiri mandiramenya what is happening ndungimenya ni atia ona ici tiraithira ni kawega ni tondu riri ukaigwa mara ningi mara tarundi ndi atongoria ri magithima na icoka ni tondu aini riu ringi riu tuingira kuria ini riu ringi akandidi amenya ni nako maundu macenjetie no riu turi okwo ni ithuĩ twari kuo ona no ithuaya hau angi ndi hoi no ni njui hau guo ni ithuĩ twari kuo na no ithuaya tweheteirwo na nganendo na andu nginya ngati no ngai akiuria mbura tukihanda ndugakue ngoro ndukaigue gathina wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wega utari nganja ati ona wona thina ndukambake ni weragwo guoko-ini gwake ndukahotwo Center of Angels kawa mutwenderi ni kunyararie gwitwo Wanjiru wa Ndoro ikirira njira umuthe wi Mansolo umuthe de Mansoro Center of Angels kawa murwenderi aranjira mekwo muno makiria this new okay they know akoria thank you kaire tuga Center of Angels ndakuona Calvin Munene oya Roiga tuned in loud and clear from Umoja 2 neda kuona we Kevin Munene ire uno nikariukaga utuko kana mathaa ma hwaini Gikonyo of the Kayole uhali gani maina kehumo tune and watching Kameme TV from Kayole nawe tidia thayu thank you muno makiria murugo itwa Gikonyo athoko ya Kayole ndi chonjo na nidake na nikuono nawe ukiri mitambo-ini rucini rwega ukaunjikaria we kaire tukari yakora Center of Angels kana jurie kana gugekanjikaria no ngithura especially who can say no kwasa nyararie kwirete ukegoikaria ugekiuga asati how is that possible ndenda guthi kuria thini wa Facebook ndabure andu ena nigetha hiuke mwena uri ungi wa gatheti na ihenya na nigetha tukimenya maundu maikarite atia kenyone kana watu nguya ndakwira mama ndetuirira turendi gukoma ni cia idia ito rike muroria waimbi munauliza waimbi wetu na nini munawauliza nini atiriri ndicio ndona iratire ndi guku Kelvin ndakuona ringi kuri Umoja 2 Njoroge Kamenyi mechanic bikuria Thika Jua Kali Raija Githua Munyigi Thagio muno makirira njira input Emilia Makoyo nake mundu ugwitoka mamwe Senengu akituko pamoja sana kule Katundu ya Muhuro Mire Hector the girl from the county of Itangas araja good morning to yamwe muno kuma kia Mwangi kia mure gaturi ati kehumu ati kaire tukangethe gatiri koragwo kuo irucini gatiri koragwo kuo olona ni ndire koragwo kuo iko ciothe koguo riu ni he maundu maigano na megucenjia moving forward na no wega ni gukorwo wi mushabiki Jerry Tabi ni ndakuona muno makire wi mitambo-ini gatho cia mwanya witeithia estate urajira wi mitambo-ini sana Honorable Jose KDF nimekuona pia nawe kwa mitambo John Tesuzi boy nimekuona Charity Jerry kiwa pale Maua Town asante sana we Honorable Jose raje kulia mai maji of the moto
mai mahiũ na mũrĩngĩ mũno makĩria ngacokia ngatho mũreke ngwĩre niĩ njũa ũtiũrũka ũyũ wagoro ta kũmenya mũndũ ndakĩrĩ nyiki nĩ tondũ ĩrĩa thiaga iki no ĩrĩa kuaga wiki ni mũrĩa wiki ndagĩ kuaga wiki na gwĩthiĩ wiki ta mrosh wa mĩrĩ ũrenda butwo Director atĩ kĩhumo sema ndikuga hau nĩkendige kuga hau tafadhali nĩgetha ngaroka rũciũ Jarita mĩrĩ ndakuona thengio mũno makĩria mũndũ ũrĩa Eric Batika wa Naivasha nĩ ndakuona John Wakĩrĩ-inĩ Mathioya represented na mũndũ gwĩtwo bro wa Naivasha allow mũndũ gwĩtwo atĩ ũcio ũngĩ itarĩkanĩtie nake Njoroge wa William Ng'ang'a ũrĩa Jamoni ndĩramũrora J mwena wa Kĩambĩrĩria Mall nashukuru sana ngatho mũno mũno na nĩgũkorwo ngĩmũtambũra Ngai anengereria mahinda mangĩ tugukorwo tugikiaranĩria thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Charles wa Thababa ona nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ mena makĩria inyuĩ inyuothe mwakiarahũka nĩgetha tũnyitanĩre ngacokia ngatho mũno makĩria ĩtĩkĩra na gĩtĩo gũgĩtirithania na niĩ nĩ tondũ ngũkorwo ndĩ haha nginya irĩkĩgera thaa ĩmwe ciegera thaa ĩmwe nĩ tũkũhiũka mwena ũngĩ koguo wa Maria wa maĩ mahiũ gwĩkũrĩa maĩ mahiũ slaughter Naivasha mitambo-inĩ mũno makĩria ngatho Ruth Karani we kũrĩa Kamae gatinga-inĩ Kamae Ngai wa igũrũ nĩguo kũ okay thank you mũno makĩria na nĩ ihinda rĩega mũno makĩria nĩnda tũthi mwena ũrĩa ũngĩ wĩkĩma na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩ mwĩhoko wakwa atĩ weekend yaku ĩrarĩ njega tũrarĩ na mũthenya wa kũhurũka wa Saturday na Sunday na gũkĩrĩ arĩa marahurũkire kũrĩa makoretwo makĩruta oro wĩra mũthenya ũcio nĩ tondũ ti andũ othe makĩandĩkĩtwo karamu na kwĩ hĩndĩ ona cingĩraga mũno ma weekend na ndĩrahoka wĩ chonjo nĩ ũrakiumagĩrio ko nĩ umagarĩte niĩ ndinakiumagara mũno ndĩrarĩo gũkũ Nairobi na Kiambu Nairobi njokaga tothia kanitha na hamakandara Sunday koguo nĩ njokaga Nairobi gacoka mũciĩ Kiambu na mũciĩ Kiambu ti gũciarĩrwo gwitũ nĩ kũrĩa gwaitaga Mũrang'a mũciĩ Kiambu nĩ kũhoya gwa gũkoma kũu ngĩkiuga atĩ handũ haha nĩ hega njikarage haha ĩĩ twakĩheirwo wĩyathi wa gũikara anywhere ũguo Kimani wa Matangi governor he's my governor there na ngũngĩhĩtana no nginya ndĩmũgambirie gathimo ngamwĩra we governor kana andũ ake mũrĩ atĩrĩrĩ ndĩ gũkũ Kiambu maũndũ maikarĩte atĩa kũrĩa Mũrang'a kwahĩtana ngahũrĩra wa marũa we nĩ wandĩkĩte abana gũikarĩte atĩa Nairobi kwanyitana nĩ Sakaja ũcio nake ndonekaga ndikĩtwo kũhũrĩra ũcio no tũhũrĩire deputy nĩ tondũ mũciri no tũkĩmũkinyĩre nĩ twarĩ nake gũkũ mahinda ma interview mbere ya campaign ũcio no tũngĩgĩkinyĩra nĩ tondũ no ngĩgĩtaũkwo nĩ ũrĩa tũroiga niĩ njĩke atĩa nĩ thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Kimani kuma Nyaikuru tombe tũmũrĩke ngathĩti o ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ gũthiĩ gĩkwĩraga nĩ atĩa tũgwĩka o ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ gũthiĩ gĩkwĩraga atĩrĩrĩ nĩ kũ tũgũthiĩ tondũ ikĩgera thaa ĩmwe he handũ ngũkũguthũra na niĩ hurũke haha nyue maĩ na gacai horere nginya mathaa marĩa ngũkwĩra koguo tombe tũthiĩ mwena ũrĩa tũmũrĩke ngathĩti tũmenye bũrũri wĩikarĩte atĩa okay maũndũ nĩ maracenjia twĩna Chamo nĩwe director witũ gũkũ director Chamo kuma kũrĩa mwena wa Barisho ĩko Kĩrĩnyaga kwa Waigũrũ tarĩga tũmũrĩke riboti haha na nĩgetha Dr. Huku nĩ ndakuona nĩ wakinya o rĩu Chamo andukani ũguo njatũ hamwe mũno kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ ngĩthiĩ Samuel Kĩhara na Siroko Basidza ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ akomithĩtie gĩkundi kĩa aini akuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya ndiakwĩra cia aini arĩa marathiĩte gũcemania na deputy president professor Kithure Kindiki akiuga acio nĩ kunyanĩri a rũrĩrĩ akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangi makaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a rĩu Rigathi nĩ orĩtie aini acio mahoe mũhera kũrĩ mũingĩ na kwaga ũguo magongona mao matigũcoka gũkorwo magĩthio nĩ mũingĩ. It is the meeting at the Deputy President Kithure Kindiki's residence, attended by a flurry of Kikuyu musicians, that is the center of the latest tussle between the former Deputy President and his predecessor. Gachagua is demanding an apology for their actions, which he claims allegedly angered Kikuyu elders. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi.
njukirira irina tungio gikundi kia aini ya kuma gitaro kia Mount Kenya aria merega gucemania na munini wa president Professor Kithure Kindiki giikaro-ini giake mwena wa Karen guku Nairobi na kwiranira ni maranyita thirikari mbaru. Riu ni yakiriirio na makiria thutha wa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kuga aini acio ni akunyaniri a ruriri. Wasanii wetu na waibaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadaganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa. Atuambie masomo naenda. Rigathi riu ni oritie aini ya mahoe mohero ni muingi wa kirima na kwaga uguo magogona ma undu na ndumo iria mariharagiriria ciriroragiriro ta mbirira. Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow. Rigathi ulio kwaragia gicigo-ini kia ubunge gia Kangema kaunti-ini ya Murang'a augite ni kiha kuona aini acio magitugiria thirikari na uria nyamaritie muingi wa bururi kugerera tabarira ngurani iria igathikite. Wameenda kuchukua shilingi 50,000 na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili situlie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. Rigathi ni athiete na mbere na gukumithia atongoria gitaro giki aria maranyita thirikari mbaru akiuga thiku cia utongoria-ini ni ndare. Shida yetu kubwa kama jamii ni wasaliti. Akunyaniria rure. Huyu Ruto hangeangaisha sisi kama haingekuwa ni wasaliti wa jamii. Na mimi nataka munisaidie. Tunataka wale wote wamesaliti jamii, wale ambaye wanatembea na William Ruto akipanga kumaliza jamii yetu. Rigathi ningi ni ugite kiama giake kia DCP nigigatabania uthuthuria wa gikiro kia iguru kuria atongoria makenda kurugama na kio hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 niguo gwithema gugakorwo na atongoria taria mathurirwo githurano-ini kihituku. Ni athiete na mbere na kuria muingi wa kirima unyitane na ugie na wiguano miario nyititwo mbaru ni atongoria aria mauma hamwe nake. Thagio muno makiria ni mama maundu maria ukorwo kiona magithi na mbere kwiyumiria thiini wa kiharo-ini giki kia uteti na tondu na mahinda ma kwaria cia uteti reke nyambe nyingira thiini wa ngatheti-ini citũ twina Kimani wa Kimani kuma kuria Nyaikuru tukimenye maundu namo mageikarite atia. Kim, hali namna gani? Salama kabisa. Nakuru mwasemaje? Nakuru tumetulia tunafurahia mvua ambao sasa hivi imepungua kidogo. Naona sio bebe itengeranĩtie nawe biũ. Rĩu nĩ kuona handũ ũkwĩhitha. Ũthigithi na forogu rĩ. Tomete ukorwo ĩkũhitha. Bebe nĩ ikunĩkire andũ rĩu biũ. Tũgaikenera Ngai tondũ korwo maũndũ marĩa tũragerera tũngĩramagerera tũhũtie. Kana tũrĩ na mwĩhoko wa kanyamu gekuma mũgũnda. Akenya no makome handũ horu muno. Kongere guthuku. Ngakenda kugeithia maitũ mũnjiari ona baba mũnjiari me kuria mwena wa Nyandarua. Na ngeithie aikari a Naikuru kwanjia kuria Randa North na Nakuru Town West na Ikuru yothe handũ ya Roma. Bũrũri wothe wa Kenya na arĩa maratũthikĩrĩria menja wa itoka cia bũrũri tukinyitanĩra hamwe gũkũ studio cia Kameme TV. Ngurehere ngeithi cia mũndũ ũgĩtwo Savea Karanja Njore Nuria gwiraga akoragwo kuria Seattle. Seattle. Niwe mkurugenzi wa Traject Real Estate Company. Ni mwendia wa ng'ũndũ. Nake bwana Gacarũrĩ no arakuririkania ati tumathagiro twaku. Bado na netia kuria gorofa-ini mena cemani nyaga. Nake Major ni muthuri wa kiama kuma kuria Njoro. Turacemanĩtie handũ twĩna mũndũ gwĩtwo PK wa PK Foundation na mũndũ gwĩtwo Wanyeki
na gikonyo wa mburu othe maranjira ndoka studio ndigire ndakugeithia na njira nyumba itu ire uthie na mbere na kunyitana ati ona mothe maumira mariku mathio na mbere na kunyitana amu wingi witu na urumwe witu niguo tonga witu kabisa nake shosho wa Michael ekuria kia mainari shosho wa Michael na family yake makenda gucokeria mundu gwitwo Mary Justus Manabe ngatho ni undu wa gukorwo makimakira kanyumba kuria kia maina ni thutha shosho ni mundu gereire maundu marito wagiko wagicokia ngatho ni gukorwo anyitetwo guoko ni mundu gwitwo Mary Justus Manabe magicokia ngatho ni undu wa giko kiu giatha na kiega tugamuteithia wa mutheni niguo ni Ngai akoragwo akigwatekeire niguo ni giko kiega muno makiria hindi ria andu mekuona mathenya maria mekuona makauga ni tuteithaniei tugiake bururi uyu exactly tunyitane githĩ tu ugo horo wigie urumwe witu urumwe witu ona gutuikanie kana ni ugituire thaici kwanja ngwiciria nyumba itu ni gubatara iciria ringi to twitaga kirimai no ndirona hari na irima iratukũrana atiriri rwaigua ndeta reke tobe tuingire ngathĩti ngwiciria turirora ni kiriku kirituguna kiria kiratonyamaria ri kiu tutigane nakio ithuĩ bata witũ na ithuĩ gũkũ nĩ kwĩra andũ ũrĩa maũndũ maikarĩte tũgakĩmera ũhoro wa ma hatarĩ ũhoro wĩgiĩ kuhithirira kuiga maundu mothe utheri-ini cararuku mundu akamerorera kabisa tuingire ngathĩti-inĩ ya People Daily niguo tugoro tukimrika ndeto ta ũrĩa ithiĩte na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily na ngathĩti-inĩ ya People Daily na ndeto iratambia ciĩgiĩ mũgũnda wĩhoe wa eka 370 na ũrĩa kũratuĩka ũrenda kwĩgwatĩrwo na njĩra ya mĩtũkĩ na turero ũhoro wĩgiĩ inside a scheme to grab 370 acre refinery land na tũgakĩrwo thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo gatagatĩ ga Treasury na kũrĩa thĩinĩ wa Ministry ya Energy nio makoretwo makigeria gutwarithia mutaratara uyu ta mugithi wako iyo ndeto ira ndirona karatathi ka namba 4 ni tabuketio na njira ndaya nigetha makorwo makihota kwigwatira mugunda ucio uria ukoragwo ikuria mwena wa Gicũai maina wake humo kaundu gaka kegie migunda kanjerio ta kahoma kanini mundu agokira agathimura agakorora no riu kaine gatuikire ta king'uki gia corona turona oni mugunda wa eka 370 niguo wikuria niguo ukorwo unyitireire kambuni ino ya Kenya Petroleum Refineries Limited iria ikoretwo ĩtekũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 9 na rĩu thirikari ya William Ruto ĩtongoretio nĩ maminista ndĩrona merĩ haha mũndũ gwĩtwo Badi na mũndũ gwĩtwo Wadanyi makinyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ kambuni ĩyo na indo ciao ciothe nĩ ciathiĩ gwĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe aretwo Asharami na no egatuga nĩ ODM arĩa mahirwo nĩ experts atĩ nĩ experts arĩa mahanio nĩ Raila Odinga nio maratengeria mutaratara uyu ta mugithi wa ta baithikiri yako iyo kana ndegwire ungekuga cia mira tagari cia mira makoro magitunyukithia kambuni ino ya Organic Kenya Pipeline Kenya Petroleum Refineries Limited ikorwo igitunyukithio mugunda uyu no korwo ikinengerwo uguo mundu ucio wamwita andu aretwo Asharami ri ni tondu wa mundu uria utamwiri ni kambuni imwe ya iria ikoretwo igitwarithia na mbere mutaratara wa nguthuguri ya maguta and Kenya's government to government oil deal ino yetagwo G2G na nimwe ya kambuni iria ikoretwo igitwarithia na mbere wendia wa maguta macio niguo uhoro uria ukiri na kieha na uria uramakia andu na mukenda kwaria na miheho especially kuria mwena commission ya migunda tio iretwo Land Commission mundu urarutire muhwaku na aruta miheho arauga maundu maria marathi na mbere kuu ni maritu amu marero matangerie maundu ni maundu ma kugarurira ownership ya migunda iyo nigetha kiume gwi Kenya Pipeline riu ikinengerwo mundu uria urakituikire ni lease mugunda ucio kana kambuni iyo na indo ciayo ni kuratuika ati ona ni marerwo we umenye okorwo ndugutengeria maundu maya uria turamatengeria we wira waku wi hatikaine marero ati marauga ati our job security dependent on how fast we can expedite the transaction oko ni ugukorwo we na metuki ni umenye uria mugunda ucio ugucenjia title ume Kenya Pipeline ni no Kenya Petroleum ukorwo ugithie moko-ini ma mundu gwitwo Asharami no ti mugunda munini na ona nikuratuika to mugunda wiki na to ucio we Gicũai nikuratuika mena ng'undu ingi nyingi
iria itambite kundu kwega na gwa bata uguo ni mbeca cigukorwo ikiura angikorwo indo ici nigukorwo transferwo mundu kiumbe na gwako ukiuria ciuria atiriri niki giatuma maundu ma matengerio na njira teyo tondu kuratuika ati nuko kwina micemanio especially gatagati ka Minister gwitwo Opiyo Wandayi na CS John Mbadi na timu yao kana bodi yao iria koretwo ikihanyukia maundu macio ati riu ni makinyite kuneana hena wira Salami arenda wamuta Salami arenda gukorwo akiruta kundu guku na tiwira ati utari warutwo na tiwira utarathagathagitwo wira uyu ri urarutagwo ni Kenya Pipeline Company na ni arutite na kaiga keheri-ini kigina kia milioni 100 ria 90 ria 99 na kendo na 192.64 million riu kurariga atiriri kigina kiu kiarutirwo ri riu nikiorira tondu giari gia gwika survey ukirora maundu megi environment gwika survey nigetha atiriri kiganda giki ri kiu kirathie kunengerwo mundu kiumbe gia guthondeka gas ni gas ino ikorwo liquefied gas riu gatuika riu giguthi kwi mundu kiumbe uguo mbeca ici 196.4 million ciguthie ku icio ni tugukorwo tugiciugira kwa heri na mundu gutondita general ni arauria ciuria ici na arauga citing wasted public funds na riu aroria atiriri kana Kenya Pipeline Corporation kana company we receive compensation for its abandoned plans ni tondu ni mutaratara wa mbere irio ri niguo na kabino ya KPC ikambiririe na ikaruta mbeca ri then mwarehe mundu ungi wa mwita Salami we Salami uyu ri arare waruta wira uri urarutagwo ni Kenya Pipeline then what is the difference na mbeca ici ciarutirwo ni Kenya Pipeline Corporation na meta yari na me equipped no mahota kuruta wira ucio uroka kurutwo ni mundu kiumbe ndiu kana maragiteka advantage tondu miaka kenda ikihetukite Kenya Pipeline ikoretwo ikiruta wira no kaundu gaka kana wira uyu wa gas ya liquefied gas no ari woyo ni Kenya Pipeline Company atiri ndiamia kana ni andani igi yo giukai ukuigua indo cia muingi ikenengerwo mundu kiumbe au ni harakorwo hakirehe ciuria nyingi to no ukirora ukona ni kukoretwo na ngucanio nginya andu aria magituika ni mekweherio migunda iyo ni masquatters magotini na guku no ndumiriri nene igakorwo ati twahota gukorwo tugiteta bururi eka 370 atiriri nie ndikwanirira niguo reke twirore ciumanene no ni twauga twamera ni twamwira atiriri kwina mutambo no ratorithio na mbere koguo ni kuga Raila Odinga na William Ruto me hapa kwa hapa na mubango uyu niguo tondu no akiona ma minister maria maratongoria uhoro uyu ri ni maya ogu ameta ni experts ya Raila Odinga aranengeranire nio mekwa mbeca treasury nio mekwa energy Wandayi na ndukariganirwo ni ati ona uhoro wigie sector ya energy nginya thini wa the Korea Senate ura control mundu gwetwo Raila Odinga ni tondu murwanyina na Raila Odinga niwe uranegirwo gitigia chair wa Oburu Odinga koguo ri hena andu atatu hena Oburu Odinga ukona mundu gwitwo Mbadi na ukona mundu gwitwo Wandayi aciothe akiri andu a baba na uguo ndacuthiriria ngona Raila Odinga thiini na ngona William Ruto haha ri keki ino ni nene no tugukinyira tumenya ni ki kirathi na mbere ni twambe tutige na keki iyo gucokie karatathi kana basigana kana twambe turikie na kau tugirikie na kau haria kienda tuthi hau ngurumo ha ngurumo ri ena ndeto igie mutongoria wa bururi William Ruto ona mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gukorwo makiheana ndumiriri citiganite kuria marakorirwo magithoma muthenya wa ira kanitha-ini gaka no karatathi kana namba 4 haria tuma ha kwendio kwa mugunda wa ika 370 waikoroka hau kienda ni gutukora Ruto Gachagua deliver contrasting messages from church that is from church pulpit leo ni turagire na hujia eru no marahujia uria mekwenda marahujia teti turakiro president William Ruto ri na Rigathi wa Gachagua ri ni marakorirwo makiheana ndumiriri ikiranite mari kigongona-ini na highlighting growing political tensions in Kenya
Mundu gwetwo President William Ruto ne yari kuria mwena wa Kibera ni kanitha-ini wa AIC kuria marakorirwo makinyitanira na governor wa guku Nairobi gwetwo Johnston Sakaja uria urakorirwo akiuga atiriri he kanitha wathukangirio hindi ya mwaka wa 2007 na 2008 hindi ya githagathago kiria kiaumirie thutha wa githurano kia 2007 ati kanitha yo ni yathukirio na Sakaja ni araugire ni kumithondeka ngwicia ni guthondekwo iria ciathukire hindi yo ri ngwiciria ungiona riu manjiriirie haha ngwicia ni iguthii githondekagwo tondu turaiguire nginya ingi mundu uri gwetwo Rigathi wa Gachagua aramaririkanagia nake mundu gwetwo ni marakorirwo makiurura kuria Kibera na maragikona makiuga ni meguthi na mbere na kuheana nyumba icio cia affordable housing Siatuikane ni units 10,000 Siatuikane ni meguthondeka mena initiative ya ni mako deliver 26,000 unit across Kibra na Ng'ata na magakiuga units 4,600 ri already ni irekete na maumirira ma gutarwo kwa nduri kwa weketwo 2019 ka 2009 maria merega ri monanirie Kibera twe na family cia kinyo 170 riu haha ni ndrona ni gicunje kia 10,000 ni ko hihi gikigunekana nyumba ici no wega tukiu cikari kare tondu turakionire uhoro ucio kikirugurio ikarika tiana cio ni tobe tuthi he Gachagua niguo Gachagua rake arariku Kiambu Gachagua arari mwena wa kwanyu we arari Kiambu arari Murang'a ni arokire Kiambu Kiambu kanitha wa IPCA ri ni arakorirwo akiaria uhoro wigie andu aria marathiite gwa Kindiki aretwo Mr Moneyman ni aretwo Moneybag ati arakorwo akuite mbeca nyingi muno ati ati ona ni aguciriirie aini ruriri rwa Gikuyu kana aria maina mwena wa Mount Kenya na ndakorwo ndorio ni andu ana Ikuru aini ana Ikuru mekoretwo manjira ndoka studio njuri atiriri ihinda riao ni ri tondu kuria ni makoragwo matukanite ni cosmopolitan hari mugithi winaga hari muikamba winaga hari mukalenjin winaga hari mujaruo winaga ni marenda kumenya onao ihinda riao ria empowerment ri tondu maronire mundu gwetwo Ngaru ya Junior wa kuma kuria Thubukia ekinyetie guku ona marauga gugitano hindi ingi onao ni metwo riu ri Kindiki araugire atiriri ni agwita angi 500 niguo na mundu othe muini Kenya ri ni agetwo hindi ingi ni agetwo ni ona ndeci akwanjia kuina Bwana Maina wa Kihumo tondu onire Maina ri ndi mundu araina nyimbo cika nigetha ugakurify kuhoya wira gwa parastato ona gukiri rumwe magatungire ku rumwe rwatungirwo hau na ngwiciria uini ni uroka ni urarehe maundu mega ona ndironire angi ni marenda ru marikia kuina makaruga maite cioteti niguo kurathi riu ha nditimurano ni twari arugano ruu haha na reke twambe ni thuku discuss ni aria magukorwo magika no kugatonye ne kuruhutia no reke nyambe ngucokie karatathi ka namba 2 karatathi ka namba 2 ri turero horo Kindiki cash distribution in Mount Kenya and the focus muthuri uretwo ajira to Moneybag ni arakorirwo agibatithio ritwa aretwo Mr Moneybag kurati deputy president wa bururi witu wa Kenya ni deputy president Kithure Kindiki niguo na kurati wekatiriri Deputy President Kithure Kindiki has put the Kenya Kwanza government under sharp scrutiny after spearheading kana thutha gukorwo agitongoria mutaratara wa kuheana mbeca uria ehithanetie kana urahithanio na ritwa ria economic empowerment program na uria muno makiria uratwarithio gicigo-ini kia gatagati ga bururi na ugatuika atiriri uhoro ucio urakorwo utagetete group igiri cia andu aria metagwo mama boga na andu a boda agituika atiriri ni arakorwo akimurikwo na njira ya mwanya muno tondu maundu maya arehe mawega maingiha ni maroka o hindi ria naguo bururi ukoretwo ukiremwo ni kurugamirira honge ciaguo cia bata ta githomo ugima wa mwiri na maundu ta macio na turagirikirie kuigua ati ona mwaka uyu kigeranio kihota gukorwo gitegwikwo ni gukorwo honge cia githomo iria iromboyagia uhoro wa githomo wa igeranio matirefangite na matire na mbeca ta icio ugakiriga atiriri ici cioneka ri na cianjia gukorwo igitambio kundu guothe thiini wa kirima ri ciauma ku iraumako hindi ria turero gutire na mbeca na turakirwa atiriri Kenyans are increasingly getting frustrated
nĩ thirikari kũremwo nĩ kũ-deliver on critical promises na gũkoimĩra ciũria cia atĩrĩrĩ over the prudence, sustainability na transparency ya mbeca ici mũndũ gwĩtwo Kindiki akoretwo agĩthia na mbere na kũheana kana iretwo Kindiki's pet project largely being funded from taxpayers pockets. Gwatuĩka mbeca ici no iria mũrutĩte igoti. No iria tũraruta igoti. Ndiũĩ nĩ ha gwaikarirwo thĩ gũgĩkwo ũthuthuria gũkĩoneka atĩ maũndũ ma areka rĩ nĩmegũkorwo magĩthiĩ to kwanjĩrĩrio mekwanjĩrĩrio matigakĩanjĩrĩrio macoke mahore ta ũrĩa Hustler Fund yanjĩrĩirio na igĩkĩhora ĩto nĩ mbeca irakĩheanwo imwe cingwĩcia ciĩ maroni igakorwo ikĩhenengerwo ngurubu cia atumia na ingĩ cia boda boda no gatuĩka atĩrĩrĩ na nĩguo mareragwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua tigai kũhaka atumia itu tigai kuhaka wana boda boda itu na nitũĩ wega atĩ nĩ campaign ya 2027 mureka na marerwo atĩrĩrĩ na tũtirakenio nĩguo mũrathiĩ na mbere na kũnengera na mbeca kana gũitanga mbeca tondũ marerwo atĩrĩrĩ we must remind those hawking money in bags what the famous 500 note did to our economy. Nikiria getagwo kijirongo. He hende gya hurunjwo mwaka wa 92. Na tweragwo gya ni guthondekwo gya thondeko nio me printagira. Ni ndiraiguire muhwa waumana na haha Western urutitwo ni Cleopas Malala. Arauga ni tuthuthuria imbeca ici irakuo na ngunia ri. Cirauma ku. Hihi ni igeretio Central Bank kana haria iragithondekerwo. Kwa gũgĩthũka twahota gwĩtwo no menya hĩndĩ ĩyo rĩ nĩrĩo twacenjia bũrũri mbeca ciathi ciagĩte hinya nĩguo ona ithi ici thinoga ikĩrĩ iracokio ikĩrĩ ciacokio hinya kuma hĩndĩ ĩyo ya mwaka wa 1992 na kũratuĩka atĩrĩrĩ kũringana na arĩa magĩthathaũraga maũndũ ma kĩũteti ta mũndũ gwĩtwo Hamani Manyora nĩ arakorirwo akĩdismiss Kindiki's economic empowerment as a popularity campaign. Yaraugire gũkũ no gwetha ngumo no kwĩyethera ngumo ta wa ũcio akahare na kuirekete atia agetha ngumo ndĩguo ndĩrakwĩra kuma agĩtuĩka atĩrĩrĩ gũtirĩ project irekwo ĩrĩ no tũro aca iria irekwo rĩ no kaũndũ ga PR no kaũndũ ga gwetha ngumo na nĩ ngumo ĩrĩa ĩrongoreirio rĩrĩ gũcokanĩrĩria andũ a kĩrĩma na kũmonia ta thirikari ĩrĩ njega mbere ya gĩthurano kĩa 2027 na tũrarwo mareko makanengera na mbeca handũ okorwo makĩhingia ciĩranĩro iria makorirwo makĩrĩra a Kenya na makoiga atĩrĩrĩ atĩ instead of doing what is there they are promising beyond gĩkĩro kĩao kĩa maũndũ marĩa mangĩhota imaginable capacity of the government to deliver nĩ maremetwo nĩ kũ-deliver na uguo no nginya magĩethe ngumo na njĩra ĩngĩ ũyũ nĩ Manyora akiuga twaitanga mbeca no tũrĩũka kwĩrira na akorwo akĩũria kana mbeca ici mũkĩheana rĩ nĩ Manyora ũcio ũrorio guo nĩ mwarorete kana nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria economy kana nĩ gũthũkia igũkorwo igĩthũkia na akoria atĩrĩ ciĩna kaũndũ gothe ga gũkũria economy ya bũrũri akauga okorwo hatirĩ mũmenye nĩ inflation ĩgũgĩũka na nĩ ĩgũka nĩ tũthiĩ karatathi ka namba ithatũ ndore ndeto ĩtaroneka mũno na nĩ ndeto njega mũno nĩ tondũ kũrĩa Homa Bay kahũa gaka moiga Mũrang'a tũkamunye na tuge gatirĩ na mbeca kũrĩa nake gavana wa arauga gaka nĩko tũkũiyũkia tondũ karĩ na indo kahana thahabu tũrerwo kũrĩa mwena wa Homa Bay gavana wao Gladys Wanga nĩ arakorirwo akĩrugũria mũtaratara wa ũheani wa mbegũ cia kahũa iria rĩu maroiga atĩ nĩ cigũkorwo ikĩmateithĩrĩria hanene kwarahũra economy ya mwena ũcio kũringana na makinya marĩa moetwo nĩ mũndũ gwetwo Gladys Wanga arakiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo kĩu gĩake gĩa kũrĩa mwena wa Homa Bay nĩ kĩagĩa na njĩra igũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuona mawĩra na gũtũma nginya mbeca ikorwo igĩcoka kũrĩa mashinani akorirwo agĩka ũhoro ũcio manyitanĩire na director wa AFA nĩ Agricultural and Food Authority mwena ũcio wa Homa Bay kuria magakorirwo makiheana muigana wa seedlings cia kinyo 10,000 cia kahũa gegwĩtwo Batian niko gĩgũkorwo gakĩhandwo mwena ũcio wa Homa Bay yetagwo Batian na makauga nĩ gathondekeirwo thoko na nĩ gakoragwo gakĩrĩmwo na gũkũ gwitũ Batian nĩguo nĩ gathondekeirwo thoko rĩngĩ statement iyo ndigakũndisa nĩ gathondekeirwo thoko irakinya nĩ gũkinya milioni cia Kenya 19.5 oruga atirĩrĩ
turero akiareria kigomano kiria kireunganite hamwe na stakeholders na local leaders atongoria kuu macinani ati Governor Gladys Wanga highlighted coffee critical role in rural development, job creation and sustainable livelihoods. Narakorwo akiuga kahua ri nikakoretwo kake demand yako na nja wa bururi ikiongerereka noguo gugatuika bururi-ini twaguo tugikuria kwa uingi ona tuike value addition ya kahua kau. Nie ndina thina na ti wangu tondu nona ndina thuti. Thina wakwa ni uria kahua Murang'a na Nyeri na Meru na kuria kungi kuria kamunyitwo na kagite vata. Nayo miene ngima governors kio na nie ndina thina na ti wangu njokere uri niguo tondu gwitu kahua ni guthira karathira kamunyitwo urakora no ithuke ciroma iria ingi rogotagwo ituikage ndu cia gutwarwo mikawa-ini na wamenya kuma tene tuturite ithui ni kahua majani na tukakota kirima iria yani hindi no kagiri gukuruga kigia mbeca gwitu gakemunyo na gitiganirio miene ngiri atayukio ona thirikari igakorwo igikioya makinya ma gugakuria na njira nene na ni ndina thina na governors tondu uyu ni governor wa Homa Bay kundu toy ni gwa thamaki na gutiuikaine gukorwo gukikirira uhoro wa ukuria wa kahua hau kabere kuyo guku ni kwa andu a thamaki niguo na noguo tumetaga na riu ri andu aya ni mambia mutaratara wa kurima kahua Kimani mutaratara uria Wanga niguo roneka niyo future ya rucio niguo ya mwena ucio kahua gaka ri for example niguo governors ni riu ndine kwiruto tondu utiruto Girigasha ni devolved na nikio no Wanga kuria Homa Bay utongoretio ni governor wao na ndĩrũria atĩrĩrĩ Kimani ndĩ na thĩna na niĩ ndĩ na thĩna na Kindiki na nĩaretanĩra mbeca nĩaretanĩra mbeca ciretwo cia empowerment rĩu rĩ tũkĩtuĩka empowered rĩ na arĩ korwo Kindiki atũ empower kũhĩtũkĩra iganda citũ nĩ tondũ kwĩna mathirĩ maingĩ mũno makĩria ma kahũa marĩa maratũma arĩmi a gwitũ mae gũtwara kahũa ithĩi-inĩ kana factory-inĩ na arĩ korwo Kindiki oka na empowerment ĩno ũgĩ atĩrĩrĩ milioni ici mwĩna thirĩ nacio rĩ neke thirikari irugamirire mukianjie werui na mukiongererwo oto Wangareka muongererwo seedlings cia uko mugitambia kahua kanyu ndono akiona riu Wangarauga kahua karia arakorirwo akiheana mwena ucio ni uko gikava eka cia kinya 13 na nigukorwo ikimahe kilograms kana kilo cia kahua 200 na nikio ndire kwima governors tondu mena mbeca mangĩhũthĩra guthondeka kahua niguo kuria Murang'a mundu gwitwo governor wa Irungu Kang'ata ena kigina angĩhũthĩra gutigirira ati kahua ni karuru na ithe icio na mena data ithe icio ciena mathire macio ni tondu I have some of the factories ndiamenya andu mathitũraga kahua kuu ni tondu wa mathire maria menamo ni mathire maria menamo riu ri ata matina mathire makwanjia kahua kao gakure na mendie kilo 200 mundu wi Murang'a akiendia kilo 200 akarengwo igana rĩa 50 rĩa mathire koguo ri tugatuika no turaunwo maguru turaunwo na nikio ndigagwo atiriri indo ici citu ithuĩ twendagiria indo citu thoko no mĩrigo ĩrĩa ĩngĩ ithukagĩrio thĩ utanaikio motoka nigetha usafirishwo ri ugakorwo uthogoranĩtwo na ndirĩ na thĩna na Wanga nĩ areka wega mũno nĩ gũkũria andũ agwake no Kimani mũthenya ũngĩ ndĩrathomire ngathĩti ĩkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ kahũa kahandĩtwo Kericho na ngathĩti ĩroigaga atĩ kahũa kau ge Kericho andũ a kũu nĩ mararĩhirwo wega mũno na marakũngũiya mũno na nĩ mara encourage andũ mahande kahũa mathiĩ na mbere na gũkahanda gaka mwĩting'ũragia mwahandaga kĩrĩma nĩguo rĩu nĩ kaumĩte kĩrĩma na gagathiĩ kũhandwo Homa Bay na Kericho uguo utongoria murakoragwo mukiona kuma kuri kahũa hari monete faida yako ithuĩ atongoria aitũ hĩndĩ ĩrĩa maratũteithia gũgĩgatiganĩria wetona yule gatari na mbeca tũrarĩ na mathirĩ ma cukari mararĩhirwo macuka maigwa akũria aigwa mwena ũrĩa wa Trans Nzoia mararĩhirwo mathirĩ okore niĩ tondu wauga nĩ noru ningĩ ndũĩ njuga hĩndĩ ĩrĩa tũreka mĩcemanio na ũteti-rĩ andũ magagĩcemania na makarora maũndũ marĩa mangĩkũria icigo ciao niĩ ndĩ na thĩna na ti Wanguo njokere rĩa gatatũ nĩ tondũ rũciũ rwitũ rwĩ hatĩka-inĩ ndĩrona tũgĩthinĩkana angĩkorwo maũndũ ta maya mangĩramata na matongia andũ aitũ matirarorwo na njĩra njega tũtirĩ harĩa ndaiguire Mheshimiwa Ndindi Nyoro akĩaria akiuga ũhoro wĩgiĩ mbeca aigĩte ciarĩ cia Shelly Fund
nĩ cieheretio thĩinĩ wa budget ĩno no nĩ araugire nĩ megũcirũĩrĩra nĩgetha icokio no niĩ ngona thĩna na no njega mbeca ici cia Sherifandi no njugaga atĩrĩ kaĩ matangĩtũrĩhĩra mathirĩ marĩhe mathirĩ ũrĩa mararĩhire maigua marĩa aciari aitũ menamo ma kahũa ma mĩaka twambĩrĩria werũ twambĩrĩrie upya twambĩrĩrie ta Homa Bay nĩguo tane tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩgetha ndigagĩke atĩrĩ ningĩ ndigagĩkĩrie njano ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 nĩyo ngwete ĩraria ũhoro wĩgiĩ high varsity fees ruining our lives. Ici nĩ Gen Z iria ciĩrĩga gũkorwo ikiumĩra barabara na nĩ arutwo wa university matongoretio nĩ Simon Haemba wa kũrĩa Jomo Kenyatta University. Tũrona mũndũ wetwo Cindy Mwangi wa kũrĩa Moremi India, mũndũ wetwo Andrew Gĩtukũ wa Masinde Morirũ, Grace Wangari nĩ wa kũrĩa Masinde onake na Abich Carlos nake nĩ wa kũrĩa Amkeyo. Maroiga atĩrĩrĩ na tũrerwo atĩrĩrĩ tondũ just no andũ anini makĩrĩ haha hena aingĩ thousands of university students arĩa makĩkorirwo makĩplay so thĩinĩ wa category itiganĩte kũratuĩka atĩ nĩ marakorwo magĩtio mbeca nyingĩ mũno makĩria na kũringana na mũtaratara ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩũka naguo wa new funding model gũtirĩ mbeca ciĩ magũrũ marakorwo magĩkĩrĩhĩrwo o rĩrĩa marathiĩ na mbere na gweterera their fate. Tũrerwo atĩrĩrĩ most of the disparate have been forced to drop out of college na angĩ makagwĩka nginya kĩgeranio nĩ tondũ wa mathirĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ fomu iria maihũragia nĩgetha matuĩke a gũthukio mamenye mekũingĩra thĩinĩ wa bandi ĩrĩkũ ya gũthagathagwo kana gũkorwo magĩteithĩrĩrio nĩ thirikari matigĩire andũ a cyber cafe mamaihũrĩrie fomu icio. Rĩu ũgakora mũrutwo ndaihũrĩirio kũringana na mabataro make aihũrĩirio kũringana na ũgĩ no taramu andũ a cyber cafe uguo angĩ magĩkora matarĩ bandi-inĩ ĩrĩa magĩrĩire ũgakora mũrutwo wagĩrĩire nĩ gũkorwo agĩteithio nĩ thirikari nĩ ngĩra mũtaratara-inĩ kana bandi-inĩ ĩrĩa ĩramuonania we nĩ ehotete na ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩteithio nĩ thirikari. Magĩkorwo aingĩ nĩ mara drop out tondũ bithi nĩ kĩagire kũigana aciari ao nĩ maremereirwo na gĩthomo kĩao gĩgatuĩka gĩa gũthagathaga. Ũhoro ũyũ wa funding model nĩ ũndũ ũmwe ũtarĩ mwega na nĩ ũndũ ũmwe niĩ ningithanagia na Seno mũraugire nĩ raruta wĩra. Gĩtĩ mũraugire rĩu ĩkĩrutaga wĩra rĩ ĩna ndeto ĩmwe ĩ haha ha funding model nayo na niĩ ndiĩ na thĩna nĩ tondũ Kĩmani kwĩragwo atĩrĩrĩ tarĩu we tarĩu thaa ici rĩ nĩ ũrengagwo igoti nene gũkĩra mũndũ ũtarĩ wĩra handũ na ũtarĩ na biacara handũ na ũguo ũrengagwo igoti rĩraringanĩte na kĩrĩa ũraingĩria ũrĩa waga kũrengwo igoti yaga kũrengwo tondũ ndarĩ na kĩndũ araingĩria. Then wathiĩ gwa SHA rĩ ũrathiĩ ũkorio kũrĩa ũikaraga obviously ũikaraga kanyũmba ka ihiga Kĩmani ũgathiĩ na mwĩyanda toro waku ĩ ũgaikara kanyũmba ka ihiga na kena thitima ona kĩoro rĩ atĩ anga ũhinyaga handũ maĩ makaingĩra tikĩrĩa kĩa andũ wahĩtio heane riboti ĩyo rĩ Kĩmani ũrarĩhaga ũtongo ũrĩa wĩnaguo ndũrĩ ithabu ũgagĩkĩrwo bandi-inĩ ũgakĩo weta gĩtang'a gĩtonga kĩnene kĩa biũ gũkũ model ĩno ya funding ya university no taguo ũikaraga kũ mũikaraga naũ nĩ mũkuhĩrĩirie bara ya rami nĩ waingatwo cukuru nĩ wa school fees primary rĩ mũciari endirie ngũkũ akĩendia mbũri akĩendia ng'ombe rĩu nĩ kĩmũgũnda arenyora Kĩmani tigana rĩu gĩthomo gĩatuĩka nĩ gĩkũingatanĩrwo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twaingatagwo hĩndĩ itũ andũ arĩa mathoma na Kĩbakĩ matiũĩ kũingatwo nĩ kĩ na andũ arĩa moka na Uhuru matiũĩ kũingatwo nĩ takĩ nĩ hĩndĩ ciana irambĩrĩirie kũingatwo mũciĩ. Koguo rĩ ũngĩũria mũndũ ũcio kana nĩ aingatirwe primary rĩ rĩngĩ ararĩkirie na Uhuru rĩ ndoĩ kũingatwo primary nĩ kĩ aroka secondary kũrarĩ na kamũndũ kararĩ kĩega no rĩu ũgatuĩka mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo ũrarora okorwo ndaingatĩtwo ũcio nĩ mwana wĩhotete na wathomagĩra thukuru ĩrĩkũ ĩ primary you see mwana ũcio agekĩrwo gĩkĩro gĩa itonga akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ona ũyũ ũngĩ lightly wa kũhe riboti njiganu ya ikaraga nyũmba ihiga ya thitima nĩ itha wakire rĩ ndũĩ tiyo wakire no rĩu ithe ũyũ rĩ ũmenye araruta igoti rĩege mainie na ũtongoria naguo rĩu rĩ arutwo rĩu nĩ maranegana tondũ bandi ĩno mũramareheire rĩ iramaiga kũrĩa matagĩrĩire ĩkahinyĩrĩria angĩ matagwo nĩ gũkorwo makĩhinyĩrĩrĩka
tondu aciari ao no bidii mekirire magikorwo mahotete kumarihira mabithi na hau kabere waituika ni kuremererwo eka mbere maumirira ni mariku hena murutu wi haha aroiga atiriri I'm supposed to pay 72,000 every semester. Okay, akoiga atiriri over 140,000 for the academic year. Nakoiga amanejete kurihoro tubeco tunini muno na agakiuga ni arina they still over 100,000 itigarite. Nakoiga atiriri nie ni cihinyiriirie muno. It is really straining me. No kuona na uga no irigithathi thiini wa family yao. Mondo no ni akorirwe gisuspendwo ni igoti the High Court December 24 for lack of public participation. Then it was reinstated ni gicokio ni igoti ria afiro mweri wa 3 na tugakirwo throwing universities into confusion. Tondu na riu igoti ria afiro no ni yacokia kugu no nginya korwo githina mbere na kuruta wira. Riu haha ri ni ho arutu ingi maroiga atiri ithuĩ ni turemirwo ni guthoma. Taruwe na murutu retwo Andro Gituko, a second year applied biology student at Masinde Muliro University. Aroiga atiriri ni aremetwo ni gukorwo akiriha muigana wa 135 cia school fees. Ageretie maundu mothe no gũgĩtuĩka riu agikinyia mathomo make hau akaremwo ni guthie na mbere na tugakirwo despite President William Ruto gukorwo akiashua andu ati health funds would be dispersed on time. Adutua maroiga atiriri they never got the money for last semester and they are struggling to survive. No igwa mitugo ria kiri mashukuru-ini ni ndironire shukuru ingi ona mutaratara wa capitation cia thukuru urakinyirwo ni ciringi 27 ni cia thwiti kana ni cia mathomo kariga nayo ni capitation ciringi ki 87 koguo cio ni thwiti ungitua kugura thwiti 7 shillings thwiti tropico imaka ke ni ciringi ya thumuni ciringi 310 ciringi 3 koguo tropico metume hethi ciringi 3 koguo ciringi iteke 87 tropico cigana cio leo mathomo turamaiganania na thwiti atiri na thina tondu ni nduga ni no ruri no kada kiuge thinjo na tutie twero kana cukuru iria ciakoragwo kibao na gukumba ringuri icio ni ciaheo capitation tondu ciahota gukorwo ici kiamukira 27 ri no ko icio citari arutwo na itari arimo na ita existaga ni rakoragwo ikiamukira muigana munene wa mbeca tondu no koneka mugunda ka mundu ga kwihuragiria leure era gwatiriri ndethoire mumeoni ta mumeaniriri nawe ni ati ureka twameanirira aya na tutigokia gukiaria twatithio twandikite hau kiandari twambe hena report investigative ireketwo ni andu aya tukiuge Daily Nation niguo ya a prophet weho aletwo prophet David Maina nake ni anana oyo ri ana TV agaciga na cia gutunya andu tuge gwo aretaga Yahweh Media Services Limited ndiga tukomba guikiria tuke okay ni twambe turikie gathituri gaka nigetha tuikirie hanini no tugucoka leo muthikafu prophet ni murathi murathi wetwo Daudi Maina ena nyamweretwo Yahweh Media Services Limited na ndirakwira uyu mutongoria uyu akoretwo akihunjia kugerera ma TV make maingi akoretwo agitunya andu mbeca na njira ya kuhuthira ma TV maya make ati ukerwo thake kamari urie mbeca na ukerwo iyo na drain ya andu ici ma controlaga nyamu ici makiuga iyo na ti kamari getagwo atia ni karata ni ta karata na araugire atiriri uria muthuri aratwarithia na mbere nyamu ici ciake TV ici ciake ri ona tita karata kana betting ni nyamu iria uiguaga atiriri citagota ici ni ta kubidi highest bidder ukaigua ni ari a mbeca ariwe tondu muthako uyu ni mundu urathaka ari wiki uri osetetwo ati Kimania kerwo ekire ciringi 10 ni akuheo 10,000 nake Kimania ki 10 ri kihumo agokaga ikia kibao akerwo Kimani no ahitukwo ni kihumo no ikirie 30 tondu kihumo ikia kibao
Kimani akona thate ti nyingi agaikia thate kihumo agaikia bote no hatire na kihumo in the real sense ni Kimani arathaka nowe urathaka ehithite ni woretengeria na muthako wa gwetengeria ri ndungihotana nowe ungikihota tondu nowe kiruru giaku nikio gikuhotana tiwe tondu kiruru giki muratindikana na kio ri gitikamenyeke ni giaku tiramenyeka na kiruru giki giaku kihithitwo ni mutongori ni muprofeti mundu uyu gwitwo David Maina na akiuga TV iria arahuthira ni ta Jawabu TV Madhabahu TV Yahwe TV na Shahada TV ando maugeire mbugu na akorwo akiuga anyitithanagia wenji no kuri akaunyitithania na githomo kia kwinanio ni ewe na ungai thiini wake oni muito wa biu yaria uga ni ng'ondu ati no aruti awira magakorwo makochitwo wega gukochwo wega biu magakwira ona wale ru mona no wale merero gutuma mbeca magakuhurira thimu OMM kuma station magakwira Kimani wati hanini uri mbeca icio ni tondu mundu ucio akuhotana ta ciringi kibao tu kana magana meri ino egiroka ni wokuri ugathaithwo wongerere mayo nigetha urio zaidi uguo niguo ukoretwo guikarite na ugagikora turateinya tukinyirite inyanya na nikio ukwirage no ri ino nererirwo ti gambling niguo tondu there is a difference between gambling na nyamu ino uretengeria we mwenyewe urahenio mundu murathaka nake karata no mbeca ciaku uratengeria ati hena Kimani ungi utaramenya ni kuratwika mutumia gwetwo Miss Ruth Wanjiko wakuma kuria Gikuyu ni umwe wa aria makoretwo magitunyo mbeca icio na njira ya muthemba ta ucio na Ruth ari murwaru ahetwo mbeca ni murume athie thibitari imagine agikora murio hari ari heka undu areka mena murathi ugwitwo David Maina mena murathi ugwitwo David Maina nyina oria murio akimura hekanya kamuthako na gatiabatara mbeca no mbeca nini nyina ako mbeca iria hetwo cia guthie thibitari ajia gucikia hau ciagirire ingi nyingi ikiumagaria agacari miti 5 ciathirire ciothe agikirwo atiri no ari akihurira murume thimu agikimwira baba riu ri heka muthako ke haha no unyongerera magana 5 murume akimuria nduri na mbeca ndiri na kindu mbeca guguikiria 5 macio magikio na magithira mothe na kionge muthuri haha ri ekunengera na bithi yothe akinyirite ngiri 40 nigetha atware ciana thukuru ari na ngiri 10 athitũkire ngiri 7 ndari ona ciana tha ici arugaga ndari ararihira ko ni ndonire ndagire chance ya kurumanira na investigative yo yothe na ni ndronire riu kugo ndronire uria mekite andu waganu na kumaiya uyu ni wenji no kuri na gatwika nginya ni munene wa nyamuno gitwo betting and control board mundu gitwo Peter Mbugi ni akorirwo akiuga kanitheo kana kambuni iretwo Yahwe Media Services ndikoragwo ina license ya gambling riu mitugo iria mararuta haha ni ya gambling ona na kwira no urafikira ti gambling rino ni highest bidder no uraria mbeca na gutire mundu maracinda nake ni mundu urecinda nake koguo ri ketwikiria hanini tuke tuinikiririe nigethe kihigora na kibao tunegere gatonye makoro magicira na muheshimiwa Matha wa Ngari wa Karua rigi uria uteti wa bũrũri no tongoria maundu maikarite no tondu tutikihutithie standard tutigucoka nginya na standard koguo twikirie tuke ndukava cie mitambo out. Orerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Nitukite na wathi mweru tabarĩra-inĩ itũ njerũ ya ũrũmwe witũ kuruguria wathi uyu mweru tugakorwo tukiunanira njung'wa na mutongoria wa People's Liberation Party Martha Karua. Leo hii ni dalili hatujamaliza, mlango uko wazi, watu wataendelea kuingia
mpaka Kenya yote ijae. Tukirunga ciegi uteti na urumwe wa kirima, uteti wa bururi na wa gitaro kia Afrika irathiro. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet uhuru. The great Mwalimu Nyerere, who welcomed all people, the oppressed of Africa. This is not what he must have envisaged. Nĩ mũthĩ wa Jumatatu ĩno kuma thaa